Ngatho cia mwanya ni kunyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburũko wa mohoro ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kana na gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũtamburũko wa mohoro twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mũtamburũko-inĩ wa mohoro. Sio lazima ukue maskini ndio ukue hustler. Hustler is a different thing. Na hustler haitakuwa vita kati ya watu maskini na tajiri. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwagira kiene riboti ĩgiĩ ũgitĩri wake o ũndũ ũmwe na ũtonga wake ĩrĩrarekereirio nĩ Minister ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgitĩri. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũthiĩ na mbere na mĩcemanio na atongoria kuma gatagatĩ ga bũrũri mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Makamishna arĩa mahĩtũkirio nĩ President Uhuru Kenyatta kũiyũria ithenya kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩaka nĩyo IEBC kwĩhĩtithio. Na maabitha atandatũ a borithi arĩa mathitangĩtwo na ikuũ cia anake erĩ a nyina ũmwe mwena wa Kĩanjokoma kaunti-inĩ ya Embu kũregana na thitango igĩrĩ cia ũragani. Macio mothe wagĩkĩona no matemo tu tũrĩ haha tũkũnengereria mũtamburũko wa mohoro ũgĩkĩrĩ wothe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau, reke twambĩrĩrie mohoro maitũ. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ anyũrũrĩtie ũhoro ũrĩa yumĩririe thĩinĩ wa kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgitĩri na kũrĩa Minister ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i arahithũririe maũndũ matiganĩte megiĩ ũgitĩri o ũndũ ũmwe na ũtonga wake. Ruto augĩte Matiang'i ndararĩ na itanya rĩega akĩheana ũhoro ũcio, no ningĩ akauga nĩ gũbatiĩ gũkorwo na ũigananu guoka nĩ gũthũrima ũtonga wa atongoria arĩa marĩ ũteti-inĩ. Kimani wa Ngũnjĩrĩ na riboti ĩno makĩria. Muthenya omwe tu thutha wa Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgitĩri na kũhithũria maũndũ matiganĩte megiĩ ũgitĩri na ũtonga wa munini wa President William Ruto. Rĩu Ruto nĩ anyũrũrĩtie mĩario ya Matiang'i na njĩra nene na kuga atĩ itanya rĩake rĩtirarĩ rĩega, na rĩu akoria atĩ angĩkorwo ũtonga wa atongoria othe nĩ ũrabatara gũthũrimwo ũgũbatiĩ gũkorwo na ũigananu. Si mbaya wamejaribu kufanya hiyo lifestyle audit ya William Ruto. So sasa wangeendelea sasa na hiyo lifestyle audit, tuende kwa mwingine, kwa namna hiyo. Ndio maneno ikae sawa sawa. What is the problem? Ira gwatuĩka atĩ mũndũ nĩ arorio indo ciake kũrĩa arutĩte rĩ. Thĩna ũrĩha. Ũkĩingĩra wabici-inĩ nĩ waheanire karatathi, na nĩ twandĩkire nginya karatathi, ona nĩ ndandĩkire karatathi. Ngĩingĩra ndĩmũbunge nĩ ndandĩkire karatathi. Na rĩu nĩ bataire gũkorwo ona gũtirĩ ndingĩkorwo na thĩna mũndũ angĩnjũria rĩ, kanini ngari no wagũrire rĩ, kana ngari no wĩnayo wagũrire na mbeca irĩkũ. Matiang'i nĩ aratarĩirie wĩgiĩ maabitha arĩa marangagĩra ũtonga wa Ruto na njĩra ndikĩru na hamwe na biacara iria ciranĩkirwo kĩng'ang'a-inĩ nĩ Kitengela Gas, mũkawa wa Weston, mũgũnda wa Murumbi mwena wa Transmara kaunti-inĩ ya Narok ũrĩa nĩ wa ĩka 976, mũgũnda wa ADC wa Mutara kaunti-inĩ ya Laikipia ũrĩa nĩ wa ĩka 15,000. Kwa properties 10 waliandika about 70% ni true, ile ingine si ukweli.
Kama ile wanisema ati mimi niko na 10,000 acres huko ya ADC, mimi sina. So hiyo waende watoe. Angĩkorwo nĩ na mũgũnda wĩnaguo ũtaraĩ naguo rĩ, ũkĩgũra mũgũnda ũcio ũrutire mbeca ku. Angĩkorwo kwĩ bengi wĩna mbeca nyingĩ itaramenyeka nĩ kũ ciumĩte rĩ, nĩ ũbataire gũtarĩria. Na rĩrĩa werwo ũtarĩrie rĩ, tiga kũrakara, tiga kũhiũkĩrwo, we tarĩria kaũndũ kahũthũ. Ũkauga mũgũnda ũyũ wa wĩka 10,000 rĩ, ndagũrire ndathire bengi ĩno ngĩkomberwo mbeca ici. Hamwe na utongo ũngĩ wa Ruto ũrĩa ũrahithũkire nĩ mũkawa wa Dolphin kaunti-inĩ ya Mombasa, mũgũnda wa Mata kaunti-inĩ ya Taita Taveta ũrĩa nĩ wa eka 2,500, mĩciĩ ĩrĩ ya Kosachei na Elgon View mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mũgũnda wa Koitalel na ndege 5 iria cikoragwo kĩharo-inĩ kĩa Wilson gũkũ Nairobi. Walisahau pia kuweka shares. Niko na shares 400,000 ya Safaricom. Wangeandika iko kuku 1,200. Na wangesema huyu mtu anauza mayai 150,000 every day, shilingi 1.5 million. Hiyo wangeweka namna hiyo. Ruto augite ati muoroto wa gĩikaro kĩa ira ũrarĩ wa kuonania ati we ndarĩ gĩkĩro-inĩ kĩa hasra ta ũrĩa akoretwo akĩhunjia. Wamejaribu sana kusema huyu William Ruto si maskini, lakini ni hasla. Na sasa unajua tumekuwa tukishinda tukijaribu kusema hii mambo ya hasla sio vita kati ya maskini na tajiri. Mtu akibarikiwa, si ni Mungu amembariki. Na sasa sisi tukiwa wa Kenya, tungetaka kuchagua president mwenye hana kitu. Si tunataka yule president ako na kitu. Kihumo kia ndereti ĩno kiumanĩte na gũcenjio kwa maabitha a GSU arĩa marangagĩra mĩciĩ kwa Ruto. Rĩu maabitha a rũhonge rwa AP makĩoerera wĩra ũcio, na Matiang'i augĩte atĩ Ruto nĩwe mũnini wa president ũrĩa wanakorwo na maabitha aingĩ mũno a ũrangĩri kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi. Sasa anasema ati kwa deputy president hapana state house, hapana state lodge, ndio hapana lidwa na GSU. Mimi nauliza kwa Matiang'i iko GSU ni state lodge. Kwa hivyo wakati wenye mnasikia asubuhi saa 7 na jioni watu wakiongea maneno ya deputy president, ni kwa sababu wanajua tukiangalia Kenya mzima kule kwetu Nyeri tunaona our fifth president ni William Samoei Ruto. Handũ-inĩ Rekere utumureke ciũgĩ ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na gĩathĩ gĩa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte no gĩthiĩte na mbere kwarĩrwo o mũndũ akĩarĩra mwaro wake kugeria kuha icigo iria ironekana tarĩ cio irĩ na kana ikamahotithia gũkorwo makĩhũranĩra gĩturwa kĩa president kũringa ndaraca. Raila Odinga arĩ mĩhang'o-inĩ ta njũkĩ mũhũnga-irũa harĩ gwetha ũrĩa kũnyitwo mbaru nĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri ũmũthĩ akĩgĩa mũcemanio na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Meru. Mohoro wa Gunya na riboti ĩno makĩria. Gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ gĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria atongoria aingĩ arĩa marĩ na itanya rĩa gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte, magĩtanya kũgĩa na ũnyiti mbaru wa gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na kura makĩria ma milioni 8. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga na gũtuĩka ndarĩ aranĩrĩra itanya rĩa gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte nĩ ũmwe wa atongoria aya, kũrĩa ũmũthĩ atabanirie gĩikaro na atongoria na ataaramu kuma kaunti ya Meru nĩguo kũmatha ũnyiti mbaru wao mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ũyũ arĩ ũmwe wa mĩcemanio ĩrĩa akoretwo agĩtabania na atongoria a gĩtarũ gĩkĩ. My view is to form a partnership with the people so that we are going in it together, and that when we reach there we will have everything together. We have a clear program for the youth, a very clear program for the women of Meru, who are the women of Kenya. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ ndereti ĩgiĩ atĩ harĩ na ũritũ wa kũmwendia gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩ itĩrĩirio maĩ. Gũkũ atongoria aya makĩhinyĩrĩria ũcio nĩ ũteti wahũragwo nĩguo kũhingĩrĩria Raila gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, no makauga ũcio nĩ ũteti mũhĩtũke nĩ mahinda. So we are the ones who demonized this man so that Kibaki can win. We are the ones who demonized him so that Uhuru can win. I can tell you from my position and the roles I played then, there was nothing wrong with Raila.
Propaganda plays a role, but if it's carried overboard, it can destroy a nation. And we as Kenyans must be very careful about the use of propaganda in our midst. But many people have been demonized in the world. You remember Jomo Kenyatta was demonized by the colonial government. Mũcemanio ũyũ gwĩkinyĩtio nĩ atongoria a ngathĩ itiganĩte na ataaramu kuma honge itiganĩte ya kaunti ya Meru, arĩa mathingatire Raila matarĩrie kĩoneki gĩake harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ wa Meru mbere ya manĩrĩire itua rĩa gũkamũnyita mbaru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. We are talking with some of you to form a party which is going to promote the interest of Meru and our region and put it in the national political map. This first step that you have made, I know the mountain and the lake are going to work together to bring unity and prosperity to this nation. Odinga atanyĩte kũhũthĩra ũiguano wake na President Kenyatta harĩ kũgeria kũhuha mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, kũrĩa athiĩte na mbere kũhunjia ũteti wa ũrũmwe na ũnyitanĩri gatagatĩ ka Kenyatta njĩra ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ngeithi gatagatĩ gake na President Kenyatta. Kenya mpya inawezekana. Tukiungana pamoja kama Wakenya, hakuna kitu ambayo inaweza kutuzuia sisi kupata yale tunayotaka. Maya nĩo rĩrĩ spika wa bunge ya bũrũri Justin Muturi anyitanĩire na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa Anktad Mukisa Kitui na mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua harĩ kwanĩrĩra ũiguano wa ũnyitanĩri gatagatĩ kao mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa matabanĩire taũni-inĩ ya Wote kaunti-inĩ ya Makueni. Watu sasa wanatafutana na nikiwa na Bwana Spika, nikiwa na Martha Karua, nikiwa na Mukisa, tukiwa na wengine, safari imeanza. Tusipofikiria kama Kenya, ni nani atakuja kama president, ni akina nani tutachagua, Kenya itaendelea kuumia. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mohoro Wagunya. Rekere utumureke thafari ya githurano kinene na Francis Waderi Mathenge, Juliana Cherera, Irene Cherop Masit na Justa Zabonyo nimehitithirio ta makamishner wa kamite ithurano na mĩakanio IEBC. Anaya rĩu megũkorwo na gĩbarũa gĩa kwarĩra mĩtaratara ya gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩatigia thĩ wa mwaka ũmwe gĩtabanio na megũtungata kamĩtĩ-inĩ ĩno nginyagia mwaka-inĩ wa 2027. Thafari ya mĩaka ĩtatũ ya kamĩtĩ ya ithurano na mĩakanio IEBC kũruta wĩra ĩtarĩ na makamishna kũigana nĩ kinyire mũthia ũmũthĩ thutha wa kũhĩtithio kwa andũ ana arĩa mekũihũria mathenya mana kamĩtĩ-inĩ ĩno. Juliana Cherera, Irene Cherop Masit, Justus Abonyo na Francis Waderi Mathenge mehitithĩirio ciikaro-inĩ cia igoti tũgĩru mĩaraho ya ũmũthĩ, mĩhang'o ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mwandĩki wa igoti rĩrĩ Ann Amadi. Ndeto ĩno ĩgĩũka thutha wa President Uhuru Kenyatta gũkindĩra kwa mũroko kũhĩtũkĩra ngathĩti ya thirikari. Arĩ thĩ wa mwaka ũmwe tu ũtigarĩte a Kenya marike gĩthurano-inĩ kĩnene, makamishna aya megũkorwo makĩongerera ithabu-inĩ rĩa makamishna atatũ arĩa makoretwo magĩtungata kamĩtĩ-inĩ ĩno, na gĩbarũa kĩao kĩnene gĩgũkorwo arĩ kwarĩra mĩtaratara ya gũkinyanĩria gĩthurano gĩkĩ. Kwĩhĩtithio kwa Anaya kuongereria ikinya rĩngĩ harĩ thabarĩ ya gĩthurano kĩnene kĩrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Wafula Chebukati augĩte gĩkahũthĩra birioni 40 na nyongerera ya milioni 548 cia kwarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na COVID-19 hĩndĩ ya gĩthurano. Toguo tu no megũkorwo na wĩra wa gũcokia mwĩhoko wa mũingĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩno, na mũno thutha wa kuorotwo na njĩra nene nĩ atongoria ciama itiganĩte ithurano-inĩ hĩtũku nĩ kwaga wĩigĩrĩrĩki. Anaya megũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 6 na ũũ nĩ kuuga atĩ itĩna rĩao rĩkainĩkĩrĩra mweri-inĩ wa 9 mwaka wa 2027. Ũgwati haha arĩ ũrĩa gũgaikara angĩkorwo kũrĩ na mũndũ ũgathiĩ igoti-inĩ gũtetia maumĩrĩra na mũno ma gĩturwa kĩao president, kuona amwe makomishna magakorwo marĩkĩtie itĩna rĩao na ũguo IEBC ndĩgakorwo yũmbĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire. That they are going to get into this commission and do a job that is transparent, work that would be verifiable,
and work that Kenyans can support. Everything seemed to have just been brought down by the fact that IBC was no quality. So IBC is at the heart of everything. Cherera Masit wa Derina Bonyo mekwerera wira uria watigirwo ni makomishna naria matigire wira ni Okoni Maina, Ambassador Paul Kurgat, Margaret Mwachanya na Rose. Tugetigana na ripoti umurereri wa Kameme TV twetekirie twabe twikirie oro hanini tu no uthina mbere na gutwarithia kwitokira ndumiriri nguhini 2 kana ogeturore kuruga mwena wa Facebook Kameme TV Kenya ona kana mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya. Reke twabe twikirie ni turacokiriria. Doc, sikia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai akadai, si bet na betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa mayai litokea tu akidai, lakini na betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Jinland Housing Development Company Limited ni marawetera project jero iremo wa Kilimambogo uraheo broti na thogora wa kuma 200 na kuma no ale muru wa buri ni 500 kore ya Juja Farm mena broti cia 550 njira ya kuriha ni huthu tondu rabatara o deposit ya 100 icio ingi urihage okahora aranĩria no umuthi makuoni uri ongegira na broti na makunyithania na Equity Bank uge na njira huthu ya mirihire hura thimu 0724 252 828 ningĩ no cira wabici cio Githurai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza ghorofa ya kana room 408. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Thafuri mirongo iri muhari wa mugwanja andu amwe mehokaga ngari cia ita na angĩ makehoka mbarathi no ithuĩ twĩhokaga rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ. Maono Lands Limited nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani wao ta the most promising land selling and subdivision company. Nĩ kiumia mweri 5 September kanitha-inĩ wa Soul Harvesters Church Dandora ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Jackson Karaja. Rwĩmbo nĩ rũgatongorio nĩ Martin Janet na igongona rĩgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco Live kuma thaa 7 cia mũthenya. Nĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa Maono Lands Limited kanitha-inĩ wa Soul Harvesters Church Dandora September mweri 5. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩgoco Live ĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ niĩ Martin wa Janet. Ũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Joyfrey Nungari, nyumĩte kũrĩa Kikuyu na njũkĩte gũkũ thoko ya Haulu kũgĩra indo iria ndĩragũrire ciothe na thogora wa thĩ mũno wa ciringi 460. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ nginya ha. Bid now. Home makeover ya makiria ma 200 uramigura na shilingi 40 tu thĩinĩ wa thoko ya Haulo. Jaza nyumba yako sasa. Tuma shilingi 40 kuri paybill 77892. Account name ekira kiugo home uromarĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid sasa. Wĩihũrie nyumba yaku Sunday no thaa 3 ũtukũ. Thirikari ya Kenya nĩ yanjĩrĩirie mĩbango mĩnene mũno ya waki wa mabarabara gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri.
Imwe ya mibango yo ni barabara ya Thika guthie Magumu Jafine nginya Naivasha iria ina uraihu wa kilomita 67.5 going through Thika. Igereire Thika tondu ni twene mucii munene wa iganda ni guteithiriria iganda gukura narua na yongerera mieke mingi ya mawira kuri andu aitu. Barabara no kwa ihinda rinene ni yari thuku muno na rimwe ni yanengeretwo thirikari ya county o ringi ni coketio gwi thirikari ya bururi na igekirwo kirathi-ini kia A3. Nitwacokereria ngatho ni gutwarana hamwe na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook na mũndũ gwĩtwo Chari Maina John aikiuga Nungari Mount Kenya ni kwa maitho mateti othe maikĩtio tũrĩa bata tũtigage kwĩmena aikiuga twĩkĩre hamwe kuma mwena wa Kirinyaga. Mũndũ gwĩtwo Jane Mwangi kuma Kanyoni Gatũndũ North county ya Kiambu na mũndũ gwĩtwo Gĩcanga aikiuga twĩkĩre hamwe kuma Matũndũra Kinangofu county ya Nyandarua na kuma kuregwa kaunti ya Naikuru Mohoro mundu gwitwo Mugure Jackson aikiuga twikire hamwe mitambo-ini rekero tutaburuke nginyagia kaunti ya Murang'a na minister wa kui James Macharia ni augite tabarira cia waki wa barabara nene ya Keno guthie Marua neria ya Mau no irathie na mbere toria ciabangirwo ni koragia hindi ya kunyabara waki wa barabara ici cieri kuria ningi ekumagaretio ni ambunge Kiheri kuma kaunti cia Kiambu Nyeri Odumwe na kaunti ya Nyandarua. Mwandiki witu wa Mohoro kuma kaunti ya Murang'a wa Bui wa Mwangi na riboti no makiria. Minister Macharia abereirie kunyavara mwako uyu kuma taunine ya Kenol, Kakuzi, Makutano Sagana nginya Marua kuria acokire gwikinyia kieni kaunti-ini ya Nyeri kuruguria waki wa barabara ya kuma Tagwa guthie Kimahuri na muthia kuruguria barabara cia Mau. Tukenete tuona mbeca cia muingi ni ihuthikite wega bita cia manu wa budget ni tutumaga mbeca guku na ni wega tugoka kurora 40 kilometers of this road ithite Kirinyaga twina barabara Murang'a na twina portion kuria Nyeri so inyitithanitie county ithatu. Kuringana na Macharia ino no imwe ya kilomita 11,000 cia barabara iria thirikari ya Jubilee ikinyaneirie gwaka kuona ciracoka kuruta maciaro ma miako ya iwanja cia ndege niguo gukinyaniria ukui wa irio. Guku nikuo kumaga irio iria nyingi muno nikuo kumaga indo nyingi cia export wathie kuma kuria Timau ni moe mimera mingi rari muku ni ya export. Minister Macharia auma ngwataniro na abunge kuma Murang'a, Nyeri, Kiambu na Nyandarua aria manokoreirie wira uria thirikari ikoretwo ikiruta. Twina barabara kuma haria Jomoko yukite Mangu Gakoe nginya flyover iyo no ta bypass na bara ni yambiriirie na ndirathie na mbere wega. Ngihutia waziri ona ithu ta ndoga taga ntukugunika muno tondu twaturwo barabara kuma Gataga guthie nginya Javine iria kunyitithania Murang'a na Nyandarua nitugukena twaigwa barabara yo nginya contractor on the ground tuna barabara irathukite muno kuma Murang'a guthie nginya Kiria-ini kwambata nginya Cairo na waziri contractor already site na nyararuta wira. Ni waki ucũngĩrĩirie waki wa thoko Kiheri o gwata mathibitari niguo gutangira arwaru aria monaga mitino ya barabara. Tukauga haha Sagana nimewaka thibitari iria itagwo trauma center nigetha gwikoneka mutino na tutikwira mutino mundu agakorwo akiheo treatment haha Sagana. Nigukorwo kwina thibitari iguri gwakwa barabara ino na imwe trauma center Sagana nigukorwo thibitari Gikeno na ni moe thibitari coka guteithia andu aitu iri part of CSR iria contractor metikanire na thirikari megwika. Macharia ndagite kugweta bata wa barabara cia Mau mwena wa Nyeri na Nyandarua. Na kwa bara ici nikio murona ona migunda ikagwa goro muno bei ya migunda gathi na iguru muno kuria mbena macani ni murona riu nginya arimi makenete muno ako ni ugima wa mwiri andu matiakona thina utuku.
nĩ ũgemu wa barabara ya mahatha kana dual carriageway ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩrĩka mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka tũrorete. Wakĩigua Kamau ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metuni Ndigi Mohoro, rĩtwa rĩakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi. Ngatho Kanyaka Ndeto kuma kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũgĩthiĩ na mbere a Kenya no megũthiĩ na mbere kũgũmĩrwo nĩ ũritũ wa kuoya ngombo kuma bengi itiganĩte. Ũũ nĩ thutha wa bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ gũthondeka kĩama kĩrĩa gĩkũhotithia bengi mwanya mwanya gũcenjanagia riboti ciĩgiĩ mĩrĩhĩre ya mathirĩ kũrĩ arĩa marakomba mbeca kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ. Rĩu bengi o yothe no imenye ngombo ingĩ iria mũndũ oete, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũngĩkunderia mĩeke ya mũndũ kũheo ngombo thĩinĩ wa bengi itiganĩte. Batarua Mwangi na riboti ĩno makĩria. Mukenya aya gwĩkora haceke nĩ wagi wa ngombo thutha wa bengi nene gũthugunda mawatho merũ marĩa rĩu mareramataga ũkombi wa mbeca mabengi-inĩ na honge ingĩ cia ũkombithania wa mbeca. Kũringana na mawatho maya rĩu Mukenya abatara ngombo bengi-inĩ rĩkoragwo na ũhoti wa kũrora maita marĩa anoya mbeca bengi-inĩ, ũndũ ũmwe na kũmenya ũrĩa arĩhire ngombo ici kũrĩa angĩimwo ngombo kumana na ũrĩa bengi ĩngĩhĩtũkia. Those who want to honor their obligations and keep a good credit score will benefit from better interest and will have greater access to credit, enabling our population, our SMEs and our business people to thrive in this new regime. Kũringana na rũhonge rwa CIS rũrĩa rũthukĩirwo hinya wa gũkinyanĩria mawatho maya, rĩu aheani a ngombo 2,600 nĩ marĩhotaga gũcenjania ũhoro wĩgiĩ akombi matiganĩte mbere ya kũmahe ngombo. And the regulations that were issued by the central bank stated that they would like now to work with an industry body that submits a credible code of conduct which will be approved by the central bank to govern this space. Imwe cia honge iria cigũkorwo ikĩramatwo nĩ mawatho maya nĩ hamwe na mabengi maikĩro itiganĩte, aheani a ngombo kũgerera nenda na thimũ, honge cia ũheani wa ngombo kuma kũrĩ thirikari, ũndũ ũmwe na aheani kĩũmbe a ngombo. Kũrĩ andũ mamenyerete agakomba bengi no akaga kũrĩha, agakomba bengi ĩrĩa akaga kũrĩha, na ningĩ thogora wa gũkomba ũgakorwo wĩ igũrũ mũno. Ũguo hakĩoneka atĩrĩrĩ, idea ĩno ya kũgayana ndũmĩrĩri ici cia ngombo rĩ nĩ njega nĩgetha mabengi makahota kũrora andũ arĩa marakomba rĩ mahana atĩa. Kũringana na mũthathaũri wa kĩwonjoria Zack Ngũgĩ, ũndũ ũyũ ũroneka gũkorwo arĩ kĩguni kũrĩ aheani a ngombo, ĩndĩ waya gũtiga Kenya hatĩka-inĩ makĩria arĩa manakorwo makĩremererwo nĩ kũrĩha ngombo nĩ ũndũ wa mabata matiganĩte. Ithikire nĩ kũmenyaga andũ arĩa mangĩmatunya mbeca rĩu magakorwo atĩ recovery nĩ njega tondũ andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte ningĩ kũingĩra harĩa, ũguo rĩu ũhoro wa marĩhi nĩ mwegega. No rĩu disadvantage kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩ biacara-inĩ nĩ tondũ waingĩra harĩa ndũkarutwo narua. Naigua rĩtwa rĩraikara mĩaka 7. Students arĩa makaheo help rĩu me risk-inĩ ya gwĩkĩrwo hau tondũ wa rĩrĩ ta imagine na wathoma na ndũnona wĩra tondũ unemployment ĩkĩrĩ igũrũ ũkarĩha nakĩ, ũguo nĩ kuga gũtũra harĩa. Kuna mawatho maya rĩu nĩ marĩgerekaga nginyagia woi wa ngombo kuma kĩgĩna-inĩ gĩa thirikari kũrĩ atumia kĩa Women Enterprise Fund na kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ kĩa Youth Enterprise Fund. Akenya makĩria rĩu no mekore mandĩkithĩtio rũhonge-inĩ rwa CRB kuona kĩgĩna gĩa thirikari kĩheanagwo kũhĩtũkĩra ikundi. Women Enterprise Fund na Youth Enterprise Fund reporting yao thaici ĩna thĩna, kwĩ marĩtwa makaingĩra kĩmahĩtia, rĩu no mambire marefine system yao ya reporting nĩgetha matigekĩre mũndũ ũtekwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo harĩa CRB-inĩ. Ona kũrĩ ũguo mawatho maya nĩ mareganĩte na njĩra itarĩ hĩtũkie cia kũrandũra arĩa maga kũrĩha ngombo na ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo wakĩrĩirie ica ikuhĩ. Ona thengia ya mũbango ũyũ gũkorwo rĩ wa gũteithĩrĩria aheani a ngombo kũrĩ arĩa marahoya ngombo, ũndũ ũyũ wa gũkorwo rĩ mũhĩnga kũrĩ Akenya a kĩrathi gĩa thĩ arĩa marakorwo makĩmathĩra ngombo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Ngatho Mbata, cirekeirwo tũthiĩ na mbere maabitha 6 a borithi arĩa marekũĩrwo kũraga anake erĩ a nyina ũmwe mwena wa Kĩanjakoma kaunti-inĩ ya Embu nĩ makinyire igoti-inĩ kũrĩa magũmĩirwo nĩ thitango 2 cia ũragani. Ona kũrĩ ũguo 6 aya nĩ mareganire na thitango ici
mbere ya mucirithania Daniel Ogembo uria wathanire mahingirwo kwa ihinda ria thikũ 20 maabitha borithi magithiaga na mbere kurikiririo thuthuria wao. Gitau wa Wanjiko na riboti no makiria. Maabitha atandatu a borithi na aria ni ekwirwo nene ikuini cia anake eri anyina umwe kuma mwena wa Kianjakoma kaunti-ini ya Embu umuthi ni makinyiro igoti-ini mwena wa Milimani na mahingurirwo thitango igiri cia uragani. Kwirwo ni mareganie na thitango ici mbere ya mucirithania Daniel Ogembo kuria athanire mahingirwo kwa ihinda ria thikũ 20 thutha wa kuregana na ihoya riao ria kurekererio na bodi nginyagia mwena wa thitango heane itumi cia kuregana na ihoya riri. Just giving a short history of what transpired on 31st. The matter was first fixed for plea 31st of August. Itua riri rikinyanirio thiku imwe tu thutha wa igoti guteyanira ihoya ria maabitha aya ria kwenda mĩĩrĩ ya anake aya eri ithikurio niguo uthuthuria makiria wikwo. Benson Kuthia, Baburi, Consolata Angelica Rioki, DC Martin Samadi, Wanyama, DC Nicolas. Cira uyu ni warugamirio muthi wa kere thutha wa mawakiri a ekwirwo aya kwiyeheria undu uria wacungiririe thirikari kumahe mawakiri tiga umwe wao no muthi ndugamano ni kwiyumiritie igoti-ini thutha wa mawakiri a thirikari na aria mareheretie matongoretio ni Danstan Omari na Shadrack Wambui kuga niho mararugamirira ekwirwo. Have served both by email and physically. Kunina ndugamano mawakiri a thirikari ni meheririe thutha wa ekwirwo kuga marenda mawakiri a kwiyethera. To be having an application being argued, if an application is being argued, this application must be served upon all parties, not just the state. It must be served upon IPOA, the advocates who are representing the deceased family and the deceased person themselves. Thutha wa ekwirwo gwitika thitango na kuregana nacio riu thabari ya gwethama na kihoto kia uria Benson na Emmanuel Ndwiga makuire ni yambiriirie ekwirwo riu marorete njera-ini ya industrial area na Lang'ata thiini wa thikũ ingĩ 20. Ngiribotera Kameme TV Jeta Gitau wa Wanjiko. Thaa ithatu hitukitie ndagika 30 reke twambe tuikirie oro hanini tu tukiamukira ikairia mai ni turacokereria. Arahukira muthenya mwega na tunukiwa offers o muthenya. Offers ciothe uraciamukira handu hamwe ta offer ya kuhura thimu unlimited ithaa igima na ciringi 20 tu. Mute ririkana ithaa ria kinya ria kwaria hura star 444 # utunukiwa ndagika cia kwaria ithaa igima na ciringi 20 tu. Hello guka. Araukia muthenya mwega na tunukiwa offer o muthenya. Let me see you make a move. Do it all, do it all, do it all. But on those days, I compromise it all. Either my skin is sensitive or my back's against the wall. You can have it all. What? Always brings it all. Okay. Get it all with new Always 2-in-1. Featherlight softness overall, even on the wings, girl. And rapid dry channels. Let me see you make a move. Be it all, do it all, have it all. Always, we are the generation of change. Chance for him, and it's stumped goalwards by Bairami. Fabulous defending from Luis Felipe. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa.